kugeithia we mwe uhoro waku mwathania goco echoke na kumenya ona magerio makimayo kandu kae kwena ngoma ona uria olahituka magerio magucokio rathim kiaria muoyo-ini twaria kuraya muno toturaga turia kurakari ngorera nikoigwa wagongoro-ini oyo nĩ ũira wakwa mũndũ ũtarĩ na kene mũndũ ũtarĩ na ririkaya makeruta wĩra kwarabani akamũmata nĩgetha Twibutu ya vitikio Apala iria turalua timwili na thakame Turalua na maloho malia melie laini Ano ginya tugitoria tondu Ngai ena ithuĩ Operation Moa Mapepo Madawa yote tumete kuta Neoete matharaita mothe ma vitikio No ginya tugitoria tondu Ngai ena ithuĩ Imani tugwitiria mbere ona ria keri ria gatatu na ria kana tukagirwo mwihoko ria gatano ria gatandatu ona ria mugwanja tucitu tigai gutheka no twirugama Operation Moa Mapepo madawa yote tumete thutha neoete matharaita mothe ma wĩtĩkio no nginya tũngĩtoria tondũ Ngai ena ithuĩ maũndũ marĩa matucokagia thutha nĩmo ithuĩ tũrakemea in the name of Jesus tondũ tũtiria thiritũ ya arĩa matithagia mũroto witũ nĩ tũgakinya bũrũri ũcio Operation Moa Mapepo madawa yote tumete thutha neoete matharaita mothe ma wĩtĩkio no nginya tũngĩtoria tondũ Ngai ena ithuĩ thigari ciothe cia wĩtĩkio nĩ wega twĩhuge tondũ arĩa moĩ mbara nĩ matiendaga itherũ kweria nene ya wĩtĩkio tũtikae kũiga thĩ nĩguo twĩrigĩrĩrie mĩguĩ yothe ya ngoma Operation Moa Mapepo madawa yote tumete thutha neoete matharaita mothe ma wĩtĩkio no nginya tũngĩtoria tondũ Ngai ena ithuĩ Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga na toria ngwiraga ni ati tabarĩra ĩno ikuheage kirigiriro na mwihoko ne gatigirana na wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na nio ngwiraga kaingi gakwira ati kiambia giaku no giko gikinini no muthia-ini mandiko makaiga ni guthegea ugathegea na hau kabere ni ngukwiriirie ati muthenya wa umuthi ni nguhaririirie mugeni na ni arikitie kuingira thiini wa studio citu cia Gikuyu TV nigwenda tukorwo tukimumenya na twarikia kumumenya tukiigue uhoro wa rugano rwake rwigie muturira wake na rwigie weini wake tondu nigukwirite ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na etagwo Gicohi wa Starehe na ni egugitwira ritwa riu riaimire ha kana nirio etirwo ni mamu wao aciarwo na tondu ndikwenda kwaria ciake muno tondu haha na muthenya wa umuthi ni muthenya wake reke atwire we mwene mundu gwitwo Gicohi kwero atia karibu guku wa Gikuyu TV ndakena muno maguru mako kinyaga thiini wa studio no ya Gikuyu TV ni gikeno kimwe kinene muno ndakena muno no wakunyitwo geni nginya kwi mwiroreri witu rito riakwa ni togo waigua Makombe Pilot auga Gicohi wa Starehe na andu ingi manoria rito riri Gicohi wa Starehe riu mako riu bire ko otoguo roria marito makwo maguciarwo na maria ndahirwo ni aciari akwo ni Peter Gicohi Mwangi no
rito ru rimwe ririokire ndika tukiritarĩria thaa ici no ũtarĩrie nĩ ho ndenda tũmenye nĩgetha mwĩroreri akũmenye tondũ he mũndũ ũgwĩciragia starehe rĩ nĩ baba wao karĩ guka wao kanũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ rĩmwe na kaingĩ ona starehe ndithoire nĩ ikiaga no rĩ starehe ĩrĩa njikaraga rĩ ĩno ya gũkũ Nairobi nĩ starehe ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri gwa Kĩongo ndiũĩ kana waigua Ndũndũri gwa Kĩongo Ndũndũri nĩ ndĩte nariĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno twĩgiĩ Ndũndũri gwa Kĩongo no nĩ harĩ itũra rimwe rĩa harĩa ndatumagwo nĩ mami tengerera tũmaguta kebiriti tengerera gacukari hau niho hetagwo starehe nĩ hau itũra rĩtagwo Ndũndũri gwa Kĩongo no rĩu ngĩona ndikwĩtithania na gĩcori wa Ndũndũri itithania na hau haitũ hau nyumĩte hau niho hetagwo starehe koguo starehe we ũroragia gĩcori wa starehe nĩtwamenya rĩu nĩ gĩcori aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri he handũ gacenta getagwo starehe nĩko etanagia nako no na niĩ ndirakĩũĩ na ndakĩmenya ndĩ kũnyita ũgeni nginya kũu gũke Ndũndũri kũu gwa Kĩongo ndonire kwĩ bũthi mũno kũndũ kũu kũrĩ irio andũ mendete gũtinda magĩgũcanjia ona igũte maũndũ tũigana ona maga we umĩte Ndũndũri andũ mathinikĩra magoti we mũthikĩrĩria nĩ wakuona nĩ igoti umĩte Turkey na ndũthinikĩrĩte angĩ makauga nĩ tũhũraga hũndi ngari-inĩ angĩ makauga nĩ tũhũraga hũndi mĩkawa ningĩ nĩ tũĩkaine nĩ ũndũ wa macabaci marĩa manene wanona macabaci marĩa manene angĩ makauga atĩ ngari nĩ cia gwitũ atĩ gwatuka handũ ha gwakia tawa atĩ tũigagĩrĩra kando kũu tũtũ maũndũ maingĩ mũno no thĩinĩ wa Ndũndũri gwa Kĩongo hau hetagwo starehe nĩ hau maka indo njega mũthĩ ndĩramenya nĩ ũkũigua indo ciumĩte kũndũ kũu nĩ indo njega na nĩ kũrĩ bũthio toguo akĩigua waru na mboga waru na mboga rĩ na rĩera rĩa kũndũ kũu njiguaga mũrutaga irio mũgũnda mũgĩcoketie irio ingĩ hau kũu tũtiũĩ kĩndũ gĩtagwo kũũma tũtũraga green nĩ kũrĩ na gwĩ kũndũ kũu gĩtagwo Green Valley tondũ tũtũrĩte na mbura na ime kila wakati nĩ gũkuhĩ na thũgũnũi ũthiaga ũgahĩtũka thũgũnũi gwa Kĩhenjo kwa mũthekani ũngĩ wa bũrũri ũyũ witũ Kĩhenjo ona tiga Kĩhenjo ta mũndũ gwĩtwo wa Magui rĩ wa Magui wa ũguo gwitũ arĩa njĩraga kũrĩ irio mũno onake ũngĩona ta imbaimbĩte rĩ nĩ kũrega kũrĩa kĩngũrie kĩũria kĩngĩ gũthomera hihi ũthomeire o kũu ũndũ gũgwĩtwo Ndũndũri gũthoma thomeire o kũu Ndũndũri gwa Kĩongo nĩ ndaingĩrire cukuru wa mũthingi wĩtagwo Nyakiambi primary kũu nĩkuo ndathomeire nĩkuo ndanjĩrĩirie gũthoma wĩtagwo Nyakiambi primary nĩ handũ hanini nĩ ka walking distance kuma mũciĩ nginya hau thukuru-inĩ kũu nĩkuo thomeire na ngakĩrĩkia ngacoka ngauma hau ngaingĩra cukuru ũngĩ ũrĩ o hau hakuhĩ wĩtagwo Samburu Secondary School kũu tikuo ngĩthomeire rĩu nginya ngarĩkia secondary na rĩ tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ũndũ ũrĩa watũma ũke gũkũ gwa Eco TV rĩ nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini thĩinĩ waku no nyende gũkũria gĩcohi atarĩ araneneha rĩ kana atarĩ aragimara rĩ agĩtangatanga kana akĩambĩrĩria kũhĩga rĩ kana akĩambĩrĩria mathomo rĩ hihi kĩheo gĩkĩ gĩake nĩ kĩambĩrĩirie kumĩra kana nĩ kĩambĩrĩrie kũmenyeka kana kĩracokire gũka thĩinĩ waku wĩ gĩcohi mũndũ mũgima kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno nĩgetha nginya mami ũrĩa ũnjiarĩte rĩ akamenyerwo hau nĩ kindoragia ibũyũ ciake kindoragia thaburia ciake tondũ atũrĩte ndĩcihũrĩte kũringaringa nĩ ndendete ũhoro ũcio wa ũini thĩinĩ wakwa no nake nĩ mũini mũno nĩ ndaiguaga na kũu mũgũnda-inĩ no kũina araina akĩhanda tũwaru twake akĩrĩmĩra agĩthikĩrĩra tũwaru twake no ndaiguaga nĩ kũina araina rĩu nake akĩina na kũrĩa mũgũnda nĩ akĩndigire nyũmba niĩ ngakĩmũhũrĩra ndarama koguo we mũnini ibũyũ itiarũgamaga niĩ ndarutaga wĩra ũcio nake akĩina na kũrĩa mũgũnda rĩu nĩ ona ndĩ kũrĩa thukuru rĩ nĩ kĩndũ twetaga PPI pastoral programs nĩ ndanjĩrĩirie kĩndũ standard 3 standard 4 nĩ ndarĩ mfuasi mũno na ndanjĩrĩirie gũtongoria nyĩmbo kahora nginya mwarimũ wakwa wa music ngĩthiĩ gũkinya standard 6 hau mwarimũ wakwa wa music akĩria raici ndĩna kĩheo ngĩanjĩrĩria kũheagwo tũfazes kukuaga fazes short faz ngatungĩrwo poem
ngithio uguo riu nginya ukianjiriria kugea na music festivals join club ya music na tareke ngurie kiuria ingenda utukorwo gitucokeria nie na mwiroreri ni tondu kiheo kia mundu ri na mandiko moigite ati ndikimutemagira njira hihi gukorwo wi na kiheo na mwarimu ni amenya wi kirathi gia gatandatu ati wi na kiheo thiini waku kia gukorwo kiina ri no ugi ati unini no waku hari undu kiheo giki ya gwikiire no njuge tondu hindi ndanjirithie mwarimu wakwa amenyire ndina kiheo ni agerithie muno kurimira kiheo kiu akandungira poemu ngathie kuga akandungira turwimbo ngathie kuina na nikiandorire kundu kuingi muno kuri andu wa primary aingi matahotete guthie no ndio tungiguire no akuo ni ngari umagare kuma thukuru yake na wala ndo akomaga riu ndaumire ndaumaga ngathie mashukuru maingi tumu girls ni njukite na kuu ngathie Nyahururu kundu kuingi ngianjiriria hau niho mwarimu wakwa thire na bena kuhe hinya na nginya mwarimu wa Sunday school ni arutire wira munene muno ona tondu ndathi nginya Sunday school ndainaga muno ni ndainaga muno hehinde tokona riria Sunday school national wide tumete kanitha wa Full Gospel kuu ni kuendereirwo ni gwakorwo hindi gitugakorwo twina national wide gwakorwo ni muthenya wa youth kana wa Sunday school kuu no ni ndakorwo nyitirire woi na kwa njira ngui no nyende gukuria atiriri mwarimu waku ni ona wina kiheo na ni ambia gugikuria mwe muciari waku ri amenya wina kiheo kia winire nake ni akunyitire baru kana hihi ni akihuraga ni etikirire kunyita baru muno no we acokire gukaru kumenya we gohoro wakwa wa winire ingira secondary riu ndingira secondary school ri ni twari na kiria citagwo ici festivals bado twina festivals icio ni cia kumagara no nginya na fatara kindu kia muhuko aciaria kuhinda ndamerire ni nyimbo ndirenda guthie kuina na ndenda kujoin club giki wega nigetha hote na ni kuingira uinire ta andu aria angi gwikuria wega ta andu aria angi no ni aria me thukuru aria me na nja aria me thukuru to kuri aria makiheaga challenge matietekirie kunyima rutha muthenya no umwe ni maheaga hinya muno ndenda kindu ta pocket money ni maheaga na ndauma uinire na ku tu marige ko tuma mathukuru-ini manje ndakinya mucii muciari ucio no rienda guka kumenya atiriri ina kimwikire toko tuonie ni katuna na kaundu kariku na kariku mwikire thank you ni ngakimahe horo ucio mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga nie ngetoma kumbe pilot na muthenya wa mothe tugeneirwo ni muini ugwitwo gicohi wa Starehe na no akigua haria kiheo giake kiambirie gukunukira kia wini kiambirie ari o munini na otogo ngukwirite hau kabere ni ati mandiko ni maigite wonie mwana njira iria abatie kugerera na gutiri hindi akoima thiini wacio ona agimara koguo muciari wake ni amunyitiriire muno koguo ndamonirie undu uyu areka ni muru na nikio muthenya wa umuthi muini umwe wa aini abururi uyu witu wa Kenya tukomba kumuka o hanini tu no ndugathi haraya ni amu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari cona gatho ni maliamo wewe ujikire au kinyeta newe uginyithetie embeneza nilitwa ndakuhe kaiti wakora towe mwena wakwa tigane hinya no giteri wakwa tigane thano rekeri waku tigetura gekirigiriro turaga moyo enyolia datiganile na mehia ndamuki goniala takomwe ni mahire dikosumyalia kimeli na kimyaka meteleide huduke wakora towe mwena wako tigane hinya no giteri wako tigane dhano rekeri waku tigetura gekirigiriro no mothe digituraga moyo kana yelia igewe diwaku kikolele lagukalalithie takwinyiheria baba kandekera tukariga niro ni kwihitie tigane towe mwena wa tigane
sijukagirira sigelete jire mwesinine ndagukairo goka no theri wako kasi huruja na njira mugwanja tigana we tigokora towe mwena wa tigane hinya no giteri wa tigane dhano rekeri wa tigetora gyatirigiriro no mothe digetoraga moyo iwe uja rangira metha weluine utheri-inĩ thũ ciakwa ciroreire karĩa nganyua ndahũna kĩrahĩra ũhonokio yu waku mwathani Ngai wakwa Ngai wakwa tigane hinya no giteri wakwera tigane thano rekeri waku tigetora gĩkirigĩrĩro no mothe digĩtũraga muoyo gatigokora towe mwena wakwa tigane hinya no giteri waku tigane thano rekeri waku tigetora gĩkirigĩrĩro no mothe digĩtũraga muoyo Thank you. Mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu turathi na mbere na tabarĩra ya gukenga na icunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mugeni na mugeni ũrĩa twĩ nake nĩ Gĩcohi wa Starehe na no akĩigua ũrĩa tũherũgano rwake rwa ũnini-inĩ wake na ndikwenda kũrĩa ndagĩka ciake no kindu ingĩenda gwĩka nĩ gũkũririkania atĩ ũngĩenda gũtwarĩria no ũthiĩ mwena wa Facebook na nĩ ũgũkora page ĩtagwo Gikuyu Television ũkorwo ũgĩtwarĩria hau na nĩ tũgũkena mũno na tũcokie ngatho na ningĩ no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0729 na mugeni witũ mũthenya ũmũthĩ nĩ njũĩ ena rũgano rwega mũno nĩ tondũ nĩ twaigua harĩa atwambĩrĩria na nginya nĩ wakĩigua kũrĩa oimĩte nĩ bũrũri wĩ bũthi na nĩ kũndũ kũrĩ irio nyingĩ koguo ndangiuga atĩ nĩ arĩ ahũta mũnini mũndũ gwĩtwo Gĩcohi tũcoke o harĩa tũgũtigĩire nĩ tondũ nĩ twaigua rũgano rwaku rwa harĩa umĩte na harĩa wambĩrĩirie na harĩa kĩheo kĩa ũini kĩambĩrĩirie no nyende ũtwĩre tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu wakĩinaga nyĩmbo ciene kana nyĩmbo cia mabuku kana nyĩmbo iria watungĩrwo uhoro wa gũka kũhota gũtunga rwĩmbo rwaku rĩ wamenyire rĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo wamenyire atĩ we no ũhote gwĩtungĩra rwĩmbo njuge kiugo gĩkĩ tũgwatanĩre haha na nginya mũthikĩrĩrie witũ igue ndũkanae kũira kĩambĩrĩria gĩaku na gĩkĩnini nĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũrĩa ndatungire rwĩ albumu-inĩ ĩno yakwa ya kerĩ na rwĩmbo rũu ndatungĩirwo nĩ mwarimũ witũ wa Sunday school na ti kũndungĩra ndungĩire nĩ ũhoro wa bundithirie aka rwĩmbo keho atũinagĩra gatwĩra atĩrĩrĩ when Jesus is in the boat I can smile even in the storm ati Jesu gatarũ-inĩ rĩ ona kũgĩe na huhũkanio rĩ niĩ ndĩrĩ na reason ya gũkorwo ngĩtheka ndĩrĩ na reason ya gũkorwo ngĩtheka rwĩmbo rũngĩ rwĩta no theke ndĩ makũmbĩ-inĩ no theke ndĩ makũmbĩ-inĩ koguo rĩ kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩaku ona kĩrĩa ona harĩa mũthingi ũrĩa mũndũ aigagĩrwo rĩ ndũkanae kũwĩira hau nĩho ndanjĩrĩirie rĩu rwĩmbo rũu ndarwandĩkire ndĩ form 3 na ũrĩa ndarwandĩkire ndiarũcenjire noguo ndarũinire na nĩ among nyĩmbo ciakwa iria iraperform wega mũno na hena rwĩmbo rũu hau ningĩ ndainire rwa ciari nĩ ngoretwo mũno ngĩarĩria mũno ngĩkena mũno hĩndĩ ĩrĩa na nyĩmbo cia ciari ona volume-inĩ yakwa ya mbere tondũ ici ndĩ na volume 2 nĩ ndainire rwĩmbo rwa ciari na volume yakwa ya kerĩ bado ĩrĩ na rwĩmbo rwa ciari na no nyende ũnjĩre atĩ tondũ nĩ kwambĩte kũrora nyĩmbo ciaku hanini na ndona ũguo ũraiga nĩguo nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũkĩina nyĩmbo ciaku ikorwo atĩ nĩ irahutia aciari mũno nĩguo generation ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ ĩrabatara gũikara ĩkĩroragwo mũno ithuĩ amwe arĩa twanyitĩrĩirwo wega nĩ aciari na tũkĩhota kũrũgama hena ciana nyingĩ mũno twarĩranĩirio nacio nginya imwe no iratwĩrorera
ngwire atiriri gutire kindu gia bata ta muciari ciugo ciothe ile muciari arakwariria ri ni ikoragwo na hinya na Ngai ti muria nguro Ngai ndiwe uheaga hinya kirathimo kire muciari akwariria ona ni gikwagirire gagukinyirira na ngikuhe kirumbi muciari ucio waku Ngai one ni hagirire kirumbi kiu gikunyite gitingikweherera no kinya kire gukinyirira turia mwari marerirwo na mathina maingi muno no ti mathina ma besha kana ki ni environment ile twari nayo riu ni ngarora ngona atiriri tiga ni muciari ucio wako watharire akindu takatagate gaciara ile cietitwo nemire akinyoria njira cia Ngai na hinde ndariginyuka ri muciari ucio ndetikite kunde ahuraga njoketie na mucie thiini wa rwimbo ru no ndiruhutia o hanini kibungo-ini gia keri ni nyina ngauga atiriri mahitia ndiwa maingi tire mwendana hitia no mutiandekereirie ni mwathaithanirire mwana herithia muno mujoketie na mucie mugire ni ndathimo na ngirathimo ate mahitia ndari wa maingi hau niho ndirakwira ndarerirwo gatagate ga ciana nyingi nemi iria cietagwo maritwa mothe ni aciari ao imwe igetwo kichwa marenge cigituika kichwa marenge imwe igetwo ng'ombe cigituika ng'ombe uguo nawe muciari ni ngwenda gukwariria haha o thaa ici ndi haha ndinyihitie muno mwana ucio waku ona wona ariginyukite na maundu maingi tiga gwitikira kumuruma kiugo kiu wa mwitari mandiko ma Ngai maugaga atiriri thiini wa rurimi rwitu ri ni hakoragwo na muoyo na ni hakoragwo na gikuo koguo kiugo kiri uraririe mwana ucio waku ona ariginyukite ni wega muno menyerere atiriri kwaya gukorwo kiugo kiu wa mwita kichwa marenge ri ucoke utware irenge ri urige cukuru na wanje kurihira bithi muciari wakwa ni guti urate mbeca itikira kurathima mwana na niraria ciugo cia bata muno na mundu wa kura no akorirwo agite na no nyende gukuria atiriri wajira uinite nyimbo volume 2 na winine ni ukoraga ati ni kuri andu mainaga na magatua gutiri undu ungi megwika mbe no kuina arinaga gutiri undu ungi arikaga na agima wini ucio gakimagirira na ringi agi ugakora ati ni kwagia na challenges cia hapa na pale we hihi muturire-ini waku he undu ungi wikaga kana no kuina hindi ndaingirire wini-ini ri he kindu kimwe ndahoire Ngai etikire ndiwoe wini ta huduma na hinda rĩake rĩakinya-rĩ angĩkorwo nĩ hagĩrĩire atirĩrĩ ũtuĩke industry harĩ niĩ atĩ nĩ ndĩthiaga ngarutaga ciringi ho ngĩkĩra mũhuko-rĩ nĩ ngakena mũno no kwa ihinda rĩrĩ niĩ wini wakwa ndĩrakoretwo ngĩũtungata ta huduma ngakorwo nĩ niĩ ndĩrekĩra kĩndũ ho no Ngai nĩ arekire wega mũno mwaka ũcio ũrahĩtũkire-rĩ nĩ ndathire ngĩka launching o ta ũrĩa aini aingĩ maneka na ngĩkĩona kaũndũ kega Ngai andathimire nako na ngĩkĩanjĩrĩria wĩra wakwa kũrĩa Thika Town nĩ ngoragwo na biacara ũngĩthiĩ hau handũ hetagwo Mũkĩrĩti ni gukora the biashara hau ya beauty para, it's a beauty para uguka hau Mũkĩrĩti etagwo Wastarehe Selections hau ni hore udutagira wira Ngai ni ndathimite ni etekirie o uria ndamuhoete ihinda rĩa ngũrĩa kinyari ndamba ndatungata angikora ni wega ajokerie kindu ri na nigwekire tondu ndeka launching iyo kanyamu kara ndonire kamwe ngicokia wini-ini tondu hena rwimbo rungi rwi studio kau kangi ngithiga wira na riu hau ni ho ngoretwo ngirutira na no ngurie kiuria kingi tutanamba guikiria he kabisa ndonire wandumira ndira turarikanire ni uguka na ndinahota gukuria ni karaigaga atia kabisa kau no nita handu ndikanithe kana thukuru-ini ndinanyita wega wina ciana kararagio horo wake no ministry yo bado Ngai nĩtekirie kũmĩrathima na ngĩmĩtua huduma nĩngoretwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngĩaragĩria ayuthi tondũ nĩ ndarĩirio na niĩ ngĩrũgama na ngĩgĩa na njĩra njega rĩu na nĩndĩrendaga rĩrĩ to give back to the community nĩngoretwo ngĩthiũrũrũka makanitha-inĩ ngĩaragĩria ayuthi ta rĩu Sunday ĩrahĩtũkire ndĩrarĩ kũrĩa gũndũ gwĩtagwo Gakoe Kiambu gwĩtagwo Gakoe kwa Reverend Virginia ni thosho wa ACK St John kuni kudrari na youth na youth ya parish iyo yothe yako ndio ndirakoretwo ngiariria kiumia kiu kiahitũkire ndari kuria Nyahururu ni ngoretwo ngiariria youth aha koguo Ngai ni kirite undu ucio thiini waku wa gukorwo wina murigo wa kwariria youth ni awikirite thiini wako na ngaigua bibi undu ucio ri ni huduma ingiru Ngai anjitie ahete kirathi kingi kuma wini-ini ni thiite ngiaragiria youth no undu ucio ni urangenia
muno ndirawika na passion muno tondu ni undu uraima thiini waku uyu ndu urauma thiini waku ti undu wa kuringiririo kana undu wa kwaga undu ungi ni undu urawika tondu wi thiini waku riu ni huduma Ngai araheire ni athikirire muhuri na aramihe tondu ni ngoretwo ngeria youths aingi muno na ringi haria ndathie ndaria ndaheana namba ya thimu ngaheo ngahururwo muno ngona atiriri nima undu ucio ri undu uria ndaringitwo tiga twa discuss ngakorwo undu ucio ni urathira mbere na kurika ngoro-ini ciao Thengi muno mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga na thiini wa ikereka ria keri na nituguikiria na twaikeria nitugucokereria nigetha tukeikereka-ini ria gatatu na twina muini ogwitwo Gicohi wa Starehe na no akigwa ria aratuhe ciugo cia bata ciugo cia goro ciugo ati ungioya ciugo icio no cinyite wega ndungituika wa kura tukomba kuhumuka hanini no ndugathie haraya ni amu tugicokereria ni eguka nigetha atwire kiugo giake kia mwisho muthenya ndakugoca Ngai ewa maheire hinya wakihota guthomithia ngingĩra no menyo ngihota gukulana ya kuria na ya gute mugire nie ndathimo na ngirathimo oi mwathani owe Ngai wanjĩrire ciaria kwa nĩyo Ngai yakwa yakĩrĩ mongerera irathimo ciothe citĩkĩrire nĩkuuga ndathimo ndathimo Mwathani ihoya rĩakwa mongerere irathimo ilikuona maithori maya niĩ ndĩrarĩra ikurĩra nyendete nĩgũtorio nĩ wendo ũrĩa ciaria kwa hui nĩmanyendete naguo ũgire niĩ ndathimo na ngĩrathimwo Mwathani wakwa owe Ngai wanjĩrire ciaria kwa nĩyo Ngai yakwa yakĩrĩ mongerera irathimo ciothe citĩkĩrire nĩguo mauga ndathimo ngarathimwo ciana nyingĩ mũkuona cirariũnga bũrũri nĩkũrakaria ciari cikaga kĩrathimo cokai mũnyihĩtie mũherere ciari anyu na mauga mũrathimo mũkarathimwo Mwathani owe Ngai wanjĩrire ciaria kwa nĩyo Ngai yakwa yakĩrĩ mongerera irathimo ciothe citĩkĩrire nĩguo mauga ndathimo ngarathimwo Mwathani owe Ngai wanjĩrire ciaria kwa nĩyo Ngai yakwa yakĩrĩ mongerera irathimo ciothe citĩkĩrire mauga ndathimo ngarathimwo mauga ndathimo niĩ ngarathimwo Gatho cia mwanya mwiroreri witu twendete ni tondu wa guthii na mbere kunyitana na ithuĩ guku gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga wiraga ikuheage mwihoko na kĩrĩgĩrĩro negatigĩrĩra no wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ niĩ ngetwo Makombe Pilot na twĩna mũndũ gwĩtwo Gicohi wa Starehe na ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha akwĩre kiugo gĩake kĩa mũico mũndũ gwĩtwo Gicohi nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩaria
tigana ni mathaa mataratwitikiria ni tondu ni ndaigua nene mundu wina kaundu angeria o hanini ri ni hotaga kumuthoma na kuona mundu uyu ena uhoro thiini wake no ni njui tukirikiriria ni gutwira njira iria tungikunyita nayo ni tondu hari andu aingi muno marabatara gukorwo magiteithika no kwa ndagika ino no nyende ukorwo ukira mwiroreri kiugo kia mwisho kiria ungimwira kiugo kiria ungimutigira tondu kiugo kia mwisho mundu ni aririkanaga muno no korwo maundu mau mothe twirite na thaici no kugutie mundu raririkana ti ingi mararirikana no giki ugutwira giki kia mwisho ri mundu ni gigutura githerukaga thiini wake ucio ni horo wa ma mwiroreri wakwa mwiroreri wa Gikuyu TV uyu ni undu wa bata muno ndenda gukwira ni ngoretwo ndina nyimbo cia mithemba mingi no ni ndugamite na kiugo gigi kimwe uhoro wa ciari reke njoke o hau njire mwiroreri wakwa atiriri ni wega ungikorwo we mundu mwithi na to mundu mwithi ona we orikitie gukura mundu we mbere ya muciari wake ri ndatigaga gutuika mwana ni wega uturi uhete muciari ucio waku gitio uturi oririkanite ciugo ire ciothe ana kwira uturi omunyitite ta kindu kia goro ni tondu ariri muciari ni kindu kia goro mandiko magai marauga atiriri ni ngai itu ya keri hindi rauga urathimo kirathimo giaku ni gikinyaga hindi rauga urumu ngai athuthurio na gitumi kiiganu giaku gia kurumu ni gukinyirwo ni kirumi we mundu mwithi ndirakwariria ngakwira atiriri thikiririe ciugo cia aciari nawe muciari ri itikira hindi ciothe tondu ngai ni akuhete uhoti ri tiga kuhuthira uhoti waku uru itikira kurathima mwana waku ni tondu mwana ucio wona wa murathima umuthi ri rucio ni agatuika kirathimo hari no tuike wa kumukiririria thank you muno mundu gutugicohi na tugithi turikiririe guo ni njui ni hana korona andu muturire-ini waku aria mana tuika uteithio na ni njui no makorwo mari aingi muno andu ungienda gucokeria ngatho wi guku gwa Gikuyu TV no nyende gukuhe kanya ka eri kana tatu ari ukuririkana mundu ungienda kugeithia kana mundu ungienda gucokeria ngatho niguo ngatho ciakwa cia mbere ciothe ri ciambe icokerere ngai ucio tuhotithitie gwika maundu macio mothe amen ngatho ciakwa cia kiri ndenda gucokeria Gikuyu TV ni undu wa gutuhe kanya ta gaka gutire kindu gia bata he muinitani kugia na platform ya gukinyia riboti te ndakinyia kwa gatatu ni gwenda kwira aciari akwa ni thengio muno ni undu wa kunyitirira kuhe kirathimo na kinya hau nginyite aria tuciaranirwo nao njambe imwe ya ndehire woini-ini ndakinya guku Nairobi kandire ya ndehire woini-ini etagwo Peter Rufus Peter Rufus Peter Rufus ni murata wako Peter Rufus ni murata wako na ni ndiramukunyirie ndiramura ni gukinya kundu guku na he ngeithi ajira ngugeithie muno thank you na kwa ateithitie nake muno na rwimbo rwiho rwega muno ni ngukurehe kubahatisha ati hau njigiriire ri kubahatisha ndirabahatisha ni akoretwo uteithio muno wakwa ni gwenda gucokeria ngatho mundu gwitwo Jimmy Sibisha ni andu amwe aria manyitirire muno woini-ini na ni gucokeria ngatho gikundi kiho ndutaga wira nakio gitagwo G-Word International kio nikio ndutaga wira nakio ngai amarathime muno na ha muno uguo ri uguo ona ndugamite haha ri ni ndutaga wira wa OMC hindi ndiroka kuruta wira wa MC thiini wa igongona riaku ri no ngoragwo ngiariria na Ken na ciana icio ciukite kundu kuu ni ngoretwo ngiruta wira ucio wega muno MC ma thiini wa wedding thiini wa uthoni na event yo yothe ri ngenda ngurugamirira ni ngukurugamirira thank you muno tuthi tutinikireirie no nyende utwire atiriri nyimbo ici cia kunjego mundu angicienda hihi angiciona nyimbo ici ciakwa ri ungiuka nyumba ino igwitwo Simba Center ri uthi ha mundu gwitwo Mjoro nyimbo ciakwa ni gucikora hau urie nyimbo cia gicohi wa Starehe ungiuma hau guthi nyumba iri ingi hare gatagate ka Mfagano Street na Rudhuri Avenue etagwo Samima Building wabate gorofa ya kana uthi kwa mundu gwitwo Waire gorofa ya kana room number 6 uthi ukore mundu gwitwo Waire mwire akunengere nyimbo ciakwa nyingi cia YouTube ni ungikienda no uthi YouTube channel-ini yakwa itagwo Peterson Mwangi ni gukora nyimbo ciakwa thank you muno tukirikiriria hihi ni undu wa mundu uri hihi ndari guku Nairobi nja ya Nairobi kana ona nja ya bururi na no akorwo akienda hihi gukunyita na thimu hihi namba yaku ya thimu ni uheanaga hihi namba yakwa ya thimu ni gukunengera ndu igwe ndi huduma-ini ni gukunengereria namba yakwa ya thimu ni 0718 14 88 15 chokera neo kifugo mugwanja imwe inyanya imwe inya inyanya inyanya
1-5 iyo ni namba yakwa ya thimu ugienda kundora thiini wa Facebook uguthio haria wandike search wandike Gicohi wa Starehe ni ukunyona hau thengio muno twakena muno na Ngai akurathime na huduma yaku ithereme amen ndakena muno thengio mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV ni tondu woguo waikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra yo muthe ya gukenga na nĩ njũĩ ciugo cia muthe nĩ ciugo cia goro na nĩ waciamũkĩra na njĩra nene muno na nĩ njũĩ ciugo icio nĩ igũtũra irũrũmokaga thiini waku atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkerira no tondũ ngũkwĩrĩte harĩa kabere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩroragĩra tabarĩra ĩno akerira kwĩrorera tabarĩra ya gukenga ningĩ rora mwena ũrĩa ũngĩ producer witũ ũgwĩtwo Alvin aranjĩra nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na niĩ ngũhoya Ngai akũrathime na akũmenyerere nawe tugie kariko tugacemania rucio ihinda na ithaa tariri oguko gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu jitagwo Makombe Pilot ugie na miaraho miega tukwendete Gicohi thank you muno karibu amen nenda kugeithia we mwe uhoro waku mwathania goco echoke na kumenya Ona magerio makimayo kanduka ekwe na ngoma ona ole ola hituka magerio maguo